Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Kwĩhoka Ngai nĩ kũrĩ na umithio, na ramayoki wenda maconoraga. Ciĩranĩro ciake na ũmina, tũgakoyoka igwe tũtagũthathũka. Tũkĩenderia irathimo ĩna ciaku, tondũ mũyoki mũndũ nĩ mũrume. Walinivutia ndo nikashinda Meruri Kids of the Year. Oh, Meruri Kids of the Year. Nilikuwa naeka wimbo kaza Shirajipi naimba. Naambia mama kuja nichukue. Kuchukua video alafu naimba. Oh, ndirio ndo ingekiuga. Hebu tuimbie kidogo. Ndirio ndo ingekiuga tika kuthathaye. Kwa bara na gũtugerie Mwathani, ngũnyihirie kwĩna mĩrere nĩ kũndwai, ngombo yaku na kũnduga na kĩheo, ngombo yaku na kũnduga na kĩheo. Okay, abiku me munini fiu mwaka, mwigagira nginya ngari igwa ngari ikiino kuona mwana ucio ni arenda muno beats icio ni iramuingira muno. Nuru gakinya miaka 3 ini hau uguo niho mwekagira TV rwimbo hindi yo niriria gutari wifi kulikuwa wifi ni bundles utaguraga cia 50 ndio ni download no edete Shiro. Okay. Shiro wa GB borwa bere rwa Shiro ona ni Shiro atumire gakamenyeka tondu ndamuiraga video kimutumira ena miaka 3. Mugaro wagano karorera wemosejo areta jetere areri wemuga uri fotisha dware garorera tefote no watone adu. Okay, ithuĩ ngiuga nĩ twakenire tondu na tutierĩgĩrĩire na tutiamenyaga ati mwana uciarirwo Nairobi no aine Gĩkũyũ. Ũndũ ũcio ona ithuĩ nĩ twarigirwo hau kwanza rwĩmbo rũrĩa ainire rũu rwa mbere ndikano aririkana rwa Shiro na Shiro nĩ arĩ ciugo imwe ingĩ nditũ. Ndirio tũgĩkiuga tiga kũthathaye, kabara na gũtugerie Mwathani, ngũnyihirie kwĩna mĩrere nĩ kũndwai, ngombo yaku na kũnduga na kĩheo, ngombo yaku na kũnduga na kĩheo. Murori wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana harĩa hothe ũranjindorera, ngatho nyingĩ na ngakugeithia mũno makĩria kuma Kenya nginya diaspora harĩa hothe ũranjindorera. Thengi nĩ gũcagũra Barothi wa Thayo TV arĩyo ceceni ĩrĩa ũrĩroragira ũndũ ũrĩa wothe twekĩra gũkũ ũgakorwo ũgĩgũkinyĩra every single day, any minute, any hour. Gacokia ngatho. Subscribe, join, ũtuĩke mũmemba. Mbere ya kwĩrorera rũgano rũrũ nĩ ũri mũno wĩrorera rũgano rũrũ ũtasubscribe-ĩte, click subscribe, click join, tuĩke mũmemba wa Barothi wa Thayo TV. Ndũcio ũkorwo ũrĩ mwega gũkũ gwa Barothi wa Thayo TV. Nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo live streaming, nĩ tuoyaga video na nĩ twĩkaga photography. Koguo gĩkorwo na ũndũ wothe ũngĩenda tũmemere, gĩkorwo na igongona rĩothe rĩa mathiko, rĩa ũhiki, graduation, anniversary, igongona rĩa kanitha, birthday parties, surprise visits, icio ciothe nĩ tuoyaga. Na koguo no obi tukuona ya gũcerera twĩke maũndũ macio mothe. Thogora nĩ mũbacĩrĩre 0718 443333 ũngĩenda gũtũkinyĩra nĩgetha ũndũ ũcio wĩkĩke 0718 443333. Mũthĩ ngũreheire award winning wa Mururi Awards, nĩ Meruri kana nĩ Mururi, Meruri Awards 2023 award winning, nĩgũtwĩra ahotanire kĩ na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Akĩrĩ haha tũhotanire nake mũthenya ũmwe ingihotana Digital Creator of the Year 2023, nake ari part of it, nake akihotana kĩheo mũthenya ũcio. Etagwo Abi Hope, nĩ kana kanini mũno makĩria ka mĩaka 7, nĩko kangeneire gũkũ studio, no na gakĩngenagĩra ngũririkania atĩ safe cirio kwona ũkwenda safe ya kuiga documents ciaku, title deeds, documents cia mĩthemba yothe, ona mbeca kũrĩa andũ mena mbia, mũndũ nĩaige mbeca ciake safe-inĩ itigaiwo. Ni naitika gũkora thigiraini.
Document ciaku nĩ wega itikahehe nĩ maĩ, itikaurĩrwo, itikahĩe, itika misplace, cige safe-inĩ ĩrĩa ĩtarĩ na goro na hanini. Kwĩna mũigana, kwĩna mĩigana tofauti. Ũngĩenda kũmenya sizes icio, ũngĩenda kũmenya prices, ũngĩenda kũmenya ũrĩa ũgũkinyĩra, nĩ twĩkaga delivery at a cost. Ũgũka inbox 0798 008 008 0798 008 008. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Sasa wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ, na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Baruthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we twĩroragĩra, nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Baruthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Baruthi TV Partners na Baruthi TV Diehards. Baruthi TV, wega umaga na mũciĩ. Good, kũguo twĩna Abby Hope na twĩna mami wao, twambe tũgeithio nĩ Abby Hope. Abby Hope wĩ mwega? Ndoi gĩkunda mimi kidoi. Sasa Poa. uko aje? Kupoa. Good to see you. Karibu hapa Baruthi wa Thayũ TV. Sema asante. Angalia hii kamera, muangalie ile. Salimia watazamaji wa Baruthi wa Thayũ TV. Saseni. Mko aje? Waambie unaitwa nani? Naitwa Abby Hope. Kutoka wapi? Umoja tu. Oh, that's good. Uko na miaka ngapi Abby Hope? 7 years old. 7 years old. Na unasoma? Unasomea shule gani? Peter Kebukosia. Ebu ongea kwa sauti. Inaitwa? Peter Kebukosia. Peter Kebukosia. We. Hiyo ni iko wapi? Iko Umoja bado? Okay, uko grade 2. Grade 2. Ulikuwa namba ngapi? Number 1. Number 1. Unashika kila kitu. Unaweza kumbuka swali moja uliulizwa ndio ukuwe number 1? Hebu ndio tuambie ni swali gani? Swali gani unajua ulipata hiyo? English. Uliuliza swali gani? Mathematics. Sawa. So tuko na Abby Hope, na Abby Hope ni mwimbaji. Ulishinda tuzo gani unaweza kumbuka? Mimi nilishinda Digital Creator of the Year, na wewe? Unaweza kumbuka? Merori Kids of the Year. Merori Kids of the Year. Merori Kids of the Year. Ulifanya nini ndio ushinde? Watu walinivotia ndo nikashinda. Watu walikuvotia? Kwani wewe unaimbanga? Ulianza kuimba ukiwa na miaka ngapi? 3. Hiyo ni kitambo. Kuwa uko na miaka 4 ya uimbaji. Na ulijuaje wewe ni mwimbaji? Nilikuwa naeka wimbo kaza Shiraji P naimba. Naambia mama kuja nichukue. Kuchukua video, alafu naimba. So ulikuwa unachukua video, unachukua songs za Shiraji P, unaeka, unaambia mama kuchukue video. Hapo ndio ukajua uko na talent. Unajua waimbaji wamewahi kuja hapa akasema mimi nilikuwa nimelala, nikasikia wimbo inakuja. Mimi nilikuwa naota, nikaona nikiandika nyimbo. Wewe ulijuaje? Ulianza kuandika nyimbo zako aje, ama ulisikia aje? Ni kitu gani hiyo ilikuja ukasikia unaweza andika wimbo? Si kuandika wimbo, ni teacher wa wimbo huwa ananiandikia wimbo. Ndo na shoot wimbo. Okay, alafu unaziimba. Wimbo wako wa kwanza ni gani? Kwa Hagagai. Ni gani? Mama mchukua microphone unamsaidia kwingine. Ndire undu ingikiuga. Ndire undu ingikiuga. Hebu tuimbie kidogo. Ndire undu ingikiuga tiga kuthathaye. Kwa bara ya na utugerie Mwathani.
kwenyihirie kwena merere nĩ kũndwai ngombo yaku na kũnduga na kĩheo ngombo yaku na kũnduga na kĩheo. Okay, so that's your first song, si ndio? Hebu tuingie kwa mam kidogo. Mam, salimia watu. Okay, muriega eroreria baruthi wa thayu. Kwa marĩtwa njĩtagwo Mercy wa Irimũ, kana nyina wa Abi Hope, na nĩtũkire gũkũ nĩgetha mũmenye maũndũ marĩa harĩa Abi anjĩrĩirie nginya hau tũkinyĩte. So karibuni sana na nĩngũkena mwatũthikĩrĩria. Abi Hope nĩ kana gaku gakaigana? Nĩ gakeri. Gakeri. Wambenyirĩte kena kĩheo gĩa kũina? Okay, Abi kume mũnini biũ mwaka, mũingagĩra nginya ngari igua ngari ĩkĩina ũkona mwana ũcio nĩarenda mũno, beats icio nĩ iramũingĩra mũno. No rĩu gakinyia mĩaka 3 hau ũguo nĩho mwekagĩra TV rwĩmbo. Hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa gũtarĩ wifi, kũgũa wifi nĩ bundles. Ndagũraga cia 50 ndio ni download. No endete Shiro. Okay. Shiro wa GP. Rwĩmbo rwa mbere rwa Shiro ona nĩ Shiro atũmire gakamenyeka tondũ ndamuoiraga video ngĩmũtũmĩra ena mĩaka 3. Okay. Kuma hau niho twanjirie kuona ona Shiro akĩnjĩra mwana ũyũ no aine mũnyitĩrĩre ndũkanamũrekie. So rĩu tũgĩkorwo na ile kumbe no aine. Kuma rĩu hau tũgĩtwarana nake nginyagia hao. Haya, no ũkũmwandĩkĩra nyĩmbo? Ambire kũina challenge kuma mĩaka 3 nginya 4 oka gũshoot rwĩmbo rwake rwa mbere ena mĩaka 5 na mĩeri. Rĩu auto nĩ acindĩte by the way challenges nyingĩ ta Shiro wa GP, Joy Janet, Msokei, Rusi Kubai. Nĩ acindĩte icio ciothe nĩwe ũcindĩte mena Shiko Blessing. Agũcikwago kemwe Abi 2, Abi 1 Shiko 1. So that's journey majirie na challenges cia nyimbo. Rĩu hau rĩu nĩho tuonire na kana gakaito kandĩkĩrwo. Na ndoe mũndũ by the way akinyaga nginya nenehe kana akinye kũmenya ũrĩa areka nĩgetha yandĩkire. Ngĩrwo aca ũyũ mwana no atũmwanjĩrĩirie na kũmwandĩkĩra. Then Abi ndendete Gĩthweri. Okay. Endete Gĩkũyũ. Ona ũngĩmwĩra sasa tutaandika Kiswahili. Augaga hapana, si yule mwenye napenda anaimbanga Kikuyu. Augaga Shiro. Na rĩu rĩ, mwenye maũndũ make nĩ interesting rĩ. We mwenyewe ndarahota kwaria Gĩkũyũ. Ndarahota no nĩ iguaga. Ona kiugo ngĩmũria ciugo cia rwĩmbo rĩ nĩ agũcokagia. We mwenyewe no ahota kwandĩka Gĩkũyũ? Awezi. Athirĩrĩ, na arahota kũina atĩa Gĩkũyũ kĩandĩke? Rĩu nĩguo tũrigagwo. Okay, Abi rĩu atũmĩrwo nĩ clip egũtũmĩrwo ebundithie. Na clip egwĩbundithia within 1 day. Hwainĩ nĩ amenyire. Ona nyĩmbo cia Shiro nĩ amenyaga within 3 days iko kwa kichwa nginya ũrĩa ara dance movement ameshika. No ndangĩhota kwandĩka kana gũthoma? Ndangĩhota gũthoma nĩ wona rĩmwe nĩ athoma kiugo we ugamũke correct. Gũthoma ndarigagwo mũno no nĩ ũmũgera ta rĩu Bible nĩ tũmũgera kũmwĩra ũguo ũkona nĩ anyita hani but gwĩthomera ndaca. We no atũkĩtie? We hagũtũkia nĩwe etũkĩtie. No. Ndũrĩ wekorwo ũkĩenda nyĩmbo kana kũina? Okay, niĩ nĩ ndainaga. Ndikaire tukanini no rĩu nĩ ta rĩu niĩ ndĩ Catholic. Ndĩ gore TCA icio nĩ ndainithagia mũno. 2 years ũguo. No rĩu no akĩmenya aciari aitũ marĩ ndika nĩguo marĩ busy. Ta nĩkĩ tondũ ko ndanyitirwo na nĩ hĩndĩ ĩyo rĩ. Nĩ ndainaga. Okay. No ti kũina atĩ ũguo rĩu inaga. Ndainaga ngĩina na andũ arĩa angĩ. Ndendete mũno. Okay. Na ũhoro wĩgiĩ ũini wake na woyaga atĩa ta mũciari? Niĩ nĩ ndĩwoyaga wĩ kaũndũ ngona biũ mwana ũcio nĩ arake. Nĩ ndũngĩhota kũmũnyitĩra atekwenda ũndũ ũcio. Nĩonekaga ena ũndũ ũcio thĩinĩ wake. Mũno by the way. Niendete ona mũikaraga ta rĩu tũraikarĩte tondũ acutire rwĩmbo rũrũ rwa niĩ njarahũkaga arutire December. Rĩu no twaikara kuma December all the way mpaka
twi August 2023 ukona ni arakuria mam aki nimekaa bila kushuti wimbo ingine ukona mwana ucio ni arathethuka ni aramwira mbona nimekaa hivyo Okay. ya ruku ni mutwendete tondu ni araturirikania ithuru tugekirira kio kuria aciari madiscourageaga mwana kuine munini kana hihi ona ni areukiririe kana he kiheo kiraingira thiini wake ukona maithe maingi muciari ndarakena okay ithuĩ ngiuga nĩ twakenire tondũ na tũtierĩgĩrĩire na tũtiamenyaga atĩ mwana ũciarirwo Nairobi no aine Gĩkũyũ ũndũ ũcio ona ithuĩ nĩ twarigirwo hau twarigirwo kwanza rwĩmbo rũrĩa ainire rũu rwa mbere ndiũkaga no aririkana rwa Shirũ na Shirũ nĩ arĩ ciugo imwe ingĩ nditũ. Ni wimbo gani ya Shirũ yenye ilikufurahisha sana ile ya kwanza uliimba? Ile ilikuwa inaimbwa je uko thina iguru guothe wathanaga uri kunaine nawe wathanaga wipuru turaririkana. Okay. Wow, kugo ni arekerire rwimbo rwake rwa mbere ena mĩaka 5. Mĩaka 5 na mĩeri we. Iroko ndu wega. Nirwa nduire wega, nirwa thire wega but nĩ rĩu utoekaine biũ. I think we have viewers 19k. Rwe kuria YouTube. Okay. That's good. Nirwa arigithirie. Rwa arigithiaga ciothe. Acha ha tuinete rumwe. Tuinete rumwe. Nirwa rũu. Ngira mweroreri horo wa behind the scene. Kumbuki. We murata wa ma na wafata kuri ithuĩ na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Baruthi TV turenda gũgũcokeria ngatho we twĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Baruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Baruthi TV Partners na Baruthi TV Diehards. Baruthi TV, wega umaga na muciĩ. So, hebu tuimbie hiyo song yako ya kwanza tena. Ndirio ndũigĩkiuga tiga kũthathaie ũmbarare na gũtugĩrie Mwathani wenyihire kwĩna mĩrere nĩ kũndwai ngombo yaku na kũndugana kĩheo ngombo yaku na kũndugana kĩheo. Hiyo ni first song. Second song ni gani? Tusikie kama najua. Inaitwa? Ya pili ni gani? Ya pili ulitoa wimbo gani? Haya, tuende kazi. Ngai kũrĩ na umithio na arĩa mokiwenda maconoraga ciĩranĩro ciake na mina tũgakoyoka igwe tũtagũthathũka njĩkĩndĩrĩ irathimo ciaku tondũ moki mũndũ nĩ mũrume. Okay. So far kuna nyimbo ngapi? Ena ithatũ. Ithatũ. No, wakana nĩ tarutire Sunday. Tuko process ya kushoot sasa. Okay. Ile latest bachana na hiyo ya Sunday. Hii ya tatu inaitwa? Na nafikiri ndio ilifanya ashinde, si ndio? Hiyo ni gani? Inaitwa aje abi? Hiyo wimbo ya tatu inaitwa aje? Ndio. Ijarahokaga rũcinĩ tene ngathaitha mũnyũmbi tanenanie nginyithie nginya cakwa kũrĩ irathimo na niĩ njeteranie na mĩtino mĩũru mũrũ mwarĩ rĩrĩa wĩ ũkumagara aragia na Ngai nĩ gwagomane nĩ irathimo mũrũ mwarĩ rĩrĩa wĩ ũkumagara aragia na Ngai nĩ gwagomane nĩ irathimo. Tunes ici no mũheaga? Izi tune ona nĩ amakagia studio tondũ
haria heo vocal abidoraga o rwimbo by the nyimbo icio ithatu onete arimũ tofauti na wakimpea that uguo raigua kina kindariura tuge riu no ngai wewe nduri wera mwalimu akwandikire ni waigua ta heo ndo ngiuga okay weciria hihi uini ni ura no hutanie hihi affect githomo giake tukate gatuika na bemwe koguo uini nduri handu affect githomo giake weciria tondu kuma na new curriculum yoka tuge abi agwereire new curriculum nyimbo nacio cigiuka tondu riu naria kuria ni mari classes abiri gwikira thikiani magayanitio with talents riu bado nona ndamunyitira cukuru no aranyitirwo so mwarimu ni amekaga sure riu tani on Thursdays makokira thikiawini riu ni ukoraga nioi muthenya wa timetables nioi muthenya wa guthie kuina thiku ciacio ona homework aizi mpaka kama ajafanya homework koguo na mucie no ugera igumu balance ra tondu riu na mucie uthikona ke to makora mwiritu ni ngoragwo wira so weekend sana ndio tuko na yeye ni athia magongona maini muno hihi mako momenta ukahora die ndagitira tondu ni nyendaga one ciana ni uria mareka igikumwe ni etirwo ni etirwo poster so tunaendanga na timwaria abiti mwaria ona nyumba timwaria murie tu ekire nyimbo ine wika uguo ndano timwaria abiti toka TV ona mwarimu ariga mwana uyu inaga ate no rwimbo rwekirwo esawa hey okay Abi alafu sasa unataka kukua mwimbaji kama mgani? Shiro wa GP. Yaani anakuvutianga sana. Unataka kumwambiaje? Tamwambiaje? Mwambie neno. Si unasema unampenda, si unamwambia? Mwambie kitu. Mwambie anasikia anakuona. Mwambie tu kitu. Ama hata kama utamwambia unampenda. Mwambie nakupenda Shiro wa GP, mwambie hivyo. Kupenda Shiro wa GP. Tujasikia. Sema kwa sauti. Kupenda Shiro wa GP. Okay, get. Gũcia tikaria. No garageria. Aigi aitu na ginya guikaria ha kwari okuritwo mathuri wa nene o. No ni eguthie hia akachite up. Riu platform ici cia mitandao ni racihuthira hihi at least nigetha akihote ikoro ikihota kumugeinira mbeca ingi murihiro na school fees. Okay, dada rakinyia hau. But Theo ina 19k kiriari tikuga nyamone monetized. Ya bere bado. Ona ile ndona ina nyingi niyo ya kwihoka kwa kwihoka Ngai. Itega channel. Channel de iratuika ya kumonetize. Ajafikisha 4000 nini watch time. But ilikuwa ikifikishe ni undu wa short videos egitini. Kigana unajua imekuja short YouTube ikirengori igeuka nuthu. Producer ni gukororera utano imo mwiri akororera channel yo nigetha arore kana nikinyitie watch time na still no muigire channel ini ya Abi Hope mu subscribe na murorere nyimbo ciake akinya watch time ni akwambia kurihwo at least akahota kuona kanyamu kuma ho kakamuthomithia cukuru tiguo at least maundu macio make mamakoro makihota ku boost kana getha ona video icio ra shoot na kiri ikamuhutheria wira nigetha ona ahota kuina muno kiugo kimwongira muciari wina mwana wina kiheo nie hari muciari wi hau uratwirorera ingimwira o kiheo giothe kana ni gucura kana ni kuhura mubira kana ni kuina tambi ndukana korwo we wako judge mwana ucio niki areka ta ithui ta tene ni wera nginya muciari ati wathie kanitha ukahurwo kana ukerwo ngakuona no anga matioi but ni undu wa nginya generation ino turi ina maundu maingi ta kwina YouTube ona no hingure mwana ucio agicora we ugatuma hau muthenya wa kurathimo Ngai ndaroraga ati kana uria we uri kana
ndå gä kiu kingi ona no wikie kanyamu ta kau kana mwana ringi ni mutwarire handu athiega even skating ni irareha kwa kaundu gwika mwana ucio akene kugo ningira muciari we hau onete mwana wake ena kiheo mutware koni kanitha hoya chance era pastor na ni ekumuhe aine oyoga video gaikio YouTube hau no ho kuona mwana waku ni arathimirwo no guko mwikite kaundu kamwe kanene muno ni ningira mundu ndakanateanirie kioneki kia mwana na ndagakihithe ugo ni wingimera. Okay. Good. Tumana mami wa Abi na of course tukimana Abi Hope ni Mirori Kid of the Year 2023 na 2022 na Fame Award yeah. Oh, na Fame Award yeah. That's what that Fame Award Mirori 2022 Kid of the Year na 2023 Kid of the Year. Wow. Abi hizo awards unaziekanga wapi? Ziko wapi trophy? Abi mtu anaongeanga. Ziko wapi? Jaribu kuongea. Toa sauti. Trophy zako ziko wapi? Ama una trophy? Konayo. Ziko wapi? Meza. Kwa meza. Kwa nyumba, kwa meza. Ukuenda nazo shule? Hiyo kikombe ni nzuri ya kukunywa chai. Au kunywa chai nayo? Watoto wengine wanakuambianga aje? Unawaimbianga? Alafu anakuambiaje? Kuna watoto wengine wanaimbaga huko shule? Hakuna? Ni wewe tu? Ukienda parade unaimbaga? Oh, shuleni wewe ndiye prefect? Unataka kuwa prefect? Pana. Kwa nini? Wewe unataka kuwa prefect? Unaambia watu nyamazeni ama niwaandike noise makers. Wewe unataka? Unataka kusoma? Ukikuwa mkubwa unataka kuwa nini? Mwimbaji. Unataka kuwa mwimbaji? Mwimbaji mkubwa duniani? Okay. Bukige na mahinde mega. Mama B na Abi. I wish you all the best. Mali tutaweza kuwashikilia tutawashikilia. Ngatukiria kaitu kaka at least keheo kia getinorira. Na nyimbo ciako. Ndika ni ici kule kwa kiria kwa platforms ici kira strike to no to promote ga guko still. Yes. Okay. Ngatha ikamenyekana. Koguo gocirio go ne wega na at least mugai kunyitana go support igatha kahota gukinya ta ciru kuria makinyite omeria raizire mari anene no riu ko tunike menyete kuma geka nini ri gwicie mwena party njega ya kuhota gukaraise na nigetha muturira wako kori mwega so ndika no hote kuhena namba hii ya mundu othe ungienda kwaria na Abi no hene namba yaku in case mundu ungienda kwaria na Abi kana kuma support kana support wini wake. Okay. Namba yakwa ni 0723 559 784. Mishokero rigi 0723 559 784. Okay. Good. Stogo kinyia hau. One abina mami wao. God bless you so much. Ni undu wa gwikara na ithu ha mitambo-ini. Wirorere nyimbo ciake kuri YouTube etagwo Abi Hope, right? Yeah. No subscribe na muno makiri utige comment yaku hau. Share link yo na andu aingi. Reke kaire tugaka gathie na mbere na kumenya ati no tukendete ugakeinaga na kuri andu marakayukia na njira nene muno makiri. Ni njoga guthie mabururi kuina. No riu urakona ha Kenya ga guthie mabururi yani gakoigaga ne kana gerera handu ta haha koguo tuga support. God bless you so much. Asanteni sana.